Ngatho cia mwanya muno studio aha ndugamite ni office-ini ya Cifũ wa Ndagũrĩti na ndenda kumenya atiriri gwetirwo Ndagũrĩti niki. Njigua andu makiuga gwetirwo Ndagũrĩti tondu muthungu ndagurite guku nikio gwetirwo Ndagũrĩti. Niki atagurite? Migunda atagurite kuria kungi ukigurwo migunda guku ndagurite kio gwetirwo Ndagũrĩti. Marezo makwa njitagwo Gideon Rimau guku twi Ndagũrĩti South. Kindu kia mbere gwetirwo Ndagũrĩti tondu muthungu riria okire akiuria kiuria akirwo ndagurite. Riu akiona ritwa Ndagũrĩti nikio akiuga riu Ndagũrĩte tondu ngirora ona ikaria guku ni aguciarwo guku ti agutioki aingia guku ni guciarwo guku ni migunda yao. Ni njoe gwetagwo Ndagũrĩti ni undu mathai mokire guku na gukihingurwo Ndagũrĩti market haria Ndũnyũ. Ni undu niko kwambĩrĩirie kiria market kou. Go Grace Wanjikũ Maina jikaraga itura getagwo Kagicu na guku Ndagũrĩti ri gwicia gwetirwo Ndagũrĩti ni tondu wa ritwa ria kimathai nikio gwetirwo Ndagũrĩti Ndagunaret ligeria ria kwa mathai mathai acio ri ni kurithia marithagia mari na uria maumaga magacera uria maumaga mathiaga makauma kundu magatwara ng'ombe kundu magoka riu mokire magiikara guku magiikara guku nikio metire kimathai nikio metirwo ritwa kia kimathai Ndagũrĩti. Hiyo nitauliza mababu wetu. Siku nilipata tu ikiwa hivyo wakati nilikuja. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndagũrĩte kana Ndagũrĩti njitagwo Wainaina wa Kamũkwa.